mugakona moyanira mabanga lakini sasa ule ndengiuga riu ni wega muno niona ni ngũigua ndaburuka. Mwangi ugite ona tabarĩra cia ũthii wa na mbere itingĩrehwo itũũra-inĩ rĩrĩ ta waki wa barabara, ũtambia wa maĩ ma kũnyua hamwe na gũte maĩ ma gĩko. Gũkũ ndũ bando ngita maĩ draining bando ngita maĩ rĩu ona ngĩingĩra na gũkũ nĩrĩo ngĩmaka mũrigo nĩ ngambuti mũkwetha ũyarũ magĩita maĩ abanjĩrĩ-inĩ ũyakũ magĩita bau na to no nginya kĩbũre nguo no nginya kũthambua thuria na ndui rĩu eko barabara nĩ tũraruta iroĩ tiga no tũtagĩũkĩte kũbeo. Kĩrĩa aikari aya makoretwo magĩkaĩra thirikari nene ya kaunti nĩ kũmahe title cia mĩgũnda ĩno kuona gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩte mũciĩ. Mimi nafurahia mradi ya hii tumeletewa ya kungawanya ya bila hii kijiji imengawanywa. Kitambo tulikuwa tunatumia lease na sasa tunatarajia kuletewa title deed. Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajofe augĩte nĩ marĩkĩtie gũthũrima icagi ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa aikari megũkorwo makĩamũkĩra title ciao. Rungu rwa thirikari nene na Kirinyaga nĩ ĩmwe ya icunjĩ iria iramũkĩra tabarĩra ĩno na twĩna icagi 11 iria iramba kwamũkĩra kubango na kuthimo icoke irigiririe na kubeo maratathi ma ene migunda iria na icagi iria iplanĩtwo kana ibangĩtwo. Kajofe ugĩte thirikari nene ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia icagi ici ciamũkĩre maĩ matheru, barabara hamwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Oya, nao aikari a taũni ya Kajiado na matũũra marĩa marigicĩirie matigĩtwo magĩtangĩka nĩ thĩna wa maĩ thutha wa tabarĩra 19 cia maĩ gũthũkangio nĩ andũ arĩa makoretwo makĩmahithũkĩra mathaa ma ũtukũ na kana kũmunya indo ciothe cia cuma iria ihũthĩkĩte gũtambia kana gũtambĩria andũ maĩ na gũcoka gũciendia ta icunguruma. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 aikari matigĩtwo makĩrika mĩhuko yao kwĩgũrĩra maĩ ma oro mũthenya kuma marori-inĩ ma maĩ ũndũ ũrĩa nĩ ngarama ya igũrũ na arĩa makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma irima harĩ ũrĩmi. Rĩu magĩbatarwo kũrũgamia ũrĩmi wao kuona maĩ matingĩigana. Inakuwa expensive, ukulima haiwezi endelea tena, hatuwezi pata maji ya kutosha kwa mifugo, hatuwezi pata maji ya kutosha kutumia manyumbani, maana hawa watu wamekuwa ni watu wa shida sana. Hata security ya maboma imekuwa haiko tena, wanangoa gates, wanangoa fence. Kwa hivyo hii mambo ya scrap metal, tunaomba serikali ituondolee wire ambayo inaenda kutoka meter box mpaka kwa borehole, ambayo hiyo ndio ina cost a lot of money. Alafu wakavandalize vitu inaitwa inashikana na stima pia, wakavandalize inverter na wakakata mawaya zote. Hawezi wanalenga chuma sana kama hii ambayo inaitwa copper, wanabomoa nyumba, wanabomoa boreholes, wanatoa hizi copper ndani ya cables kama hizi kwa biashara hii ya scrap. Sasa tumepata hasara kubwa sana kwa boreholes kama 19 hivi. Iko borehole nyingine ya msana anaitwa Lampaka. Ilikuwa ameibiwa borehole yake. Ikachukulia hizo maborehole. Tuko kwa Teumu na imeibiwa maborehole. Hapo chini huko juu ambayo kwa hii mto iko tinga ya community ambayo iko karibu na daraja hapo, hiyo ukiteremka kwa hospitali. Imeiba hizo, imeiba mashini ilikuwa hapo. Hizo sasa ikaiba hata hizo mascrape yote hapo. Mferegi. Mwingi wa gĩcagi gĩa Gathambara wa kũrĩa Gathambara ward ya Gĩtugĩ mwena wa Mathioya Mũrang'a nĩ ũcokanĩrĩire na gwĩthondekera ndaraca rũĩ-inĩ rwa Mathioya thutha wa mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo nayo. Kũringana na mũingĩ ũyũ, itũũra rĩrĩ rĩa Gathambara rĩnyitithanagia kana rĩnyitithanĩtio na itũũra rĩa Gakũyũ mwena wa Kĩharũ
indi barabara ithondeketwo ro mwena wa Kiharu no Mathioya gugatigwo kuri na thina mutheri. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ni arariongire mwena ucio ena riboti ino makiria. Itura ria Gathambara mwena wa Mathioya rinyitithanitio na itura ria Gatukuyu-ini mwena wa Kiharu ni ndaraca ya rũĩ rwa Mathioya, indi barabara ithondeketwo mwena wa Kiharu no gwakinya mwena wa Mathioya gugatigwo kuri thina mutheri. Aikari guku magicakaya gutiganirio una thengia wa gukaira thirikari nene imathondekere barabara ino na mari na mang'uri makarurungana gwithondekera itiki ria kuringa murimo wa Gatukuyu-ini mwena wa Kiharu. Nitugira mirigo murimo uria tukarehe murimo uyu makagira murimo magatwara murimo uria no ni hari thina wa miringire na riu thaa ici twi rũĩ tukigeria guthondeka nduthi cioka nginya guku rũĩ-ini na wenda guthie kuria mukura Nyathanga waringa utubirite guku uthiaga ukoera nduthi haria ukambatio mukura Nyathanga no murimo witu wa Mathioya murimo wa Mathioya ithe gutie mundu turi nake ithe tutire ithe no magana meri tuheagwo twathurana u ni uguo riu tugietere ningi tugathurana riu ithe tugutura uguo tuhana mai mari irutu-ini tondu murimo uria wira ni urarutwo thitima guku gutire na kuria ciarirwo ni cioka ciarehirwo aya tutigatongorio ni handouts kana mbeca cia kuheo ni tugoka twarwo raini na njira nene muno tondu andu aya mathira magicunga matirutwagira andu wira wao no gucokaniria mbeca metereire tukinya haria 2027 tuke twarwo raini nie nguhoya a Kenya othe tutongoretio ni guku Mathioya turore mutongoria na ciiko iria kuretwo enacio mathondekete itiki riri na migogo ya miti kuona itiki ria riho ria cuma ni ria titikirwo ni muiyuro wa mbura nene no gutie ndi nyoro ni haririe na ni augite ngugira ni augite ni akurehe gwake arehe no twira wa guku manyitane no riu ithue tukaga no tukwira ithue tugikirite oguo tona iria twakionete 450 ri ni ciareire kagera iria ciakire ci tugikirwo itiki tugutinda haha twakicenga mbio icio ni ciihura na twakicendera ciao ni yagirira. Aikari aya makoretwo magicokaniriria thendi gwa kahinda karaihu niguo mahote gukinyaniria mwako wa itiki riri. Njathi wa Mwenga akiuga itiki riri niri kunyitirira aikari wa kamuira thirikari makire ndaraca igwete. Kindu kia mbere taru hena mwana wakwa urathomagira ha Mukuru-ini secondary na ndaika mwico ndambindirwo ndimwethere kundu arikomaga kuria ndaraca eno ithiite ikaga kugereka ikaini ici he andu mararema miciri murimo uyu na center haria Mukuru-ini wa Nyagathanga na mararema ngurumo eno riu kuringia miciri murimo ucio nirakoe thina muingi muno nginya mwega thukagira njira-ini tondu riu wari mwone kuringia haha uguo ri riu miciri ni guthukira gatagati-ini kau no kirio kwendaga ri igacerwo ni gukinya kuria rakinya na bei yayo igathuka. Ndaraca eno ikoragwo iri ugwati miturire-ini itu tondu ukuite murigo ni uhataga njoho-ini na no twende tuthondekerwo wega nigetha tutige kuhata njoho-ini tondu mundu no agwe rũĩ akuite murigo wake na angigwa rũĩ ni hathara. Kuri tuonaga ni wega ko kwahoteka ndaraca ikorwo iri njega ati onake akiringa ndangitigira riu mundu agitinda akiuma mucii amumagarie riu turiukaga direct ndaraca yagira wakiigua kamuhwa ngunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera wa Boi wa Mwangi. Thengio Sera wa Boi. Rũĩ rũu nĩ rwa hau haitu kĩanda rwĩtagwo rwa Mathioya na acio raigua kũrĩa mwena wa Mathioya tũhakanĩte nao hau koguo ndona andũ anginya gwitũ Gakuyu hau mathiĩte gwĩthondeka rũĩ rũu na no wega kamũingĩ koyaga ndĩrĩ naguo tongoria ukimurike ndeto ĩyo ũrĩa ĩkĩagĩrĩire. Onjoria thoko-inĩ ya Voi maraikara na kĩagago kana na ciagago magĩtigĩra kũrutũrũrwo kũrĩa mendagĩria kũrũmĩrĩra waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa waki wayo ũtanyĩtwo gũkorwo kĩambĩrĩria. Onjoria aya moigĩte mararutĩrwo mĩkana ya kũrutũrũrwo gũtarĩ na mũbango wa kũrĩa maratwarwo makĩenda thirikari rĩu ĩkorwo ĩgĩtabania mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra biacara ciao itinahotoma atĩ na maremwo nĩ gũkinyanĩria mabataro mao ma oro mũthenya.
notice yoyote iliyotoka, isipokuwa ni vitisho vinavyofanya mpaka wengine wameanza kubomoa nyumba zao, kwa sababu wanatishiwa kuwa soko itachomwa, wanatishiwa kuwa saa yoyote tinga itakuja, ambapo hatuoni kama viongozi wetu wametufanyia haki. Tuwaomba na tumewaomba mwanzo, tangu tulivyotoka pale Danmozo Hall, hatujahusishwa sisi kama wenye stalls. Hatujahusishwa. Tumeona komiti zingine zaitwa zikienda zikipanga mambo ya kujenga soko. Sisi wenyewe kama wenye vibanda mpaka sasa hatujahusishwa. Sisi hatuna shida na mradi wa soko ambayo inakusudiwa kujengwa katika mji wa Voi, lakini tunajiuliza one thing, hatujaonyeshwa tunaweza enda wapi. Hakuna kitu kama hiyo. Nasikia sisi wenye store owners ni watu tuko na nguvu, tujipange. Watu wa boga peke yake ama green grocers ndio naona kama kuna vibanda tunajengwa kule sokoni, kule stadium. Lakini sisi wengine tunasemekana tujipange. Cha kusikitisha sana, maofisa ambao waliochaguliwa katika county ndio wameanza kuleta makontena na kuzitengeneza stalls na kulazimisha watu wahamie huko, wakati wengine hawana mahali ya kwenda. Sisi tunaomba gavana wetu ambaye anatuelewa wa kujaa, aketi na kamati yake ama na wafadhili, wajue soko itajengwa kwingine, ili mwananchi akienda huko na huku kufanywa maendeleo yanayostahili. Tuko karibu kuelekea oya hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu gitao miaraho ya umuthi hari Jumatano ya tariki 23 na nigetha ngutige moko-ini mangaga wa nyokavi ni jamba we ino na nigetha tuhanyukie haro-ini citu tukimenya wa mbari ya Mutahi Mary Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti itaga kaunti ya Murang'a ndimanyiki tuma na Wangui wa Mwangi metha-ini ya wathiri na njira ciiko Ngai njega. Meme